Ni wataukira tobetu gutwara kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria aikari matura ma Kanja Makairi na Gaciĩ wodi-ini ya Kiru gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathioya thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a moretie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũrĩkia tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ĩrĩa manjĩrĩirie matũra-inĩ maya na itanya rĩa gũteithia mũingĩ wa Mathioya na Kĩharũ. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria maugĩte kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yarũgamire mwaka mũhĩtũku ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa rwagĩ. Aikari a matura maya wadi-inĩ ya Kiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na mũingĩ wa Gaturi Kĩharũ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma. Yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na mũingĩ warĩ na mwĩhoko atĩ wona yarĩka nĩ kũrehe ũgarũrũku mũnene amu marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria ũrĩmi wa irio itiganĩte. Nĩ andũ mokire gwaka mũrandi ũyũ haha wa intake ya maĩ magũthiĩ na Gaturi. Leo maĩ maya nĩ matũrĩithĩtie rwagĩ mũno na ũrĩa mambĩrĩirio mũtaratara ũcio nĩ watũgire meciria mũno tondũ twetirwo nĩ cibũ gũkũ gwaka wabici aĩtwa nĩ gwakwo mũrandi haha na andũ acio nĩ magũtwĩkĩrĩra maĩ. No gwa kahinda rĩu mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wayo nĩ ta mĩtiganĩirie ũndũ ũrĩa ũtũmĩte yarahe maĩ marĩa macokete kũrehe rwagĩ matũra maya na gũtũragia aikari na ciana ciao thibitarĩ. Ciana citũ irĩtwo mũno nĩ rwagĩ. O muthenya tumatũraga thibitarĩ. Ta ithuĩ thibitarĩ haha ĩtagwo Nyakĩanga tũtitĩraga ũkaigua mwana nĩ ahiũhire rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ ũkorio kana nĩ kĩndũ kĩramũrĩithio tũkauga nĩ rwagĩ. Na kuona rwagĩ rũrũ rwaya gũcũngĩrĩria mĩrimũ mĩũru gũkũ rĩu aikari marahoya thirikari kũmarĩkĩria tabarĩra ĩno amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Thirikari ĩtũteithie o kĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia nakĩo tondũ ona tũtikĩũĩ kana mũrandi ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere na maĩ haha makomete gũkoma. Rĩu ona ciana gũkũ no cigwe oku. Rĩu tũrakĩũria thirikari atĩrĩrĩ ĩtũiguĩre tha tondũ ciana citũ nĩ nini nĩ rwagĩ rũrũ. Oroho no morĩtie marĩhwo mbeca iria maiguithanĩirie na mwene kandarathi makĩria andũ arĩa metĩkĩrĩtie tabarĩra ĩno ĩhĩtũkĩre mĩgũnda-inĩ yao. Koguo andũ acio a mũrandi ũyũ makinyĩrio ũhoro merwo akorwo matigũka kwaranĩria na ithuĩ mamĩo tũgũikarania nyamũ no tũkũhũra na mahiga na igũi. Ĩno no ĩmwe ya tabarĩra nyingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari nĩguo kũguna mũingĩ matũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kiru Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor. Kũrũmĩrĩra kũringa kwa mbura na arĩmi magakorwo na mĩhang'o mĩingĩ ya kũhanda. Endia a thumu wa mahiũ kuma Kutus thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga no kũrũhia mararuhia kuona biacara yao nĩ arahũkĩte na njĩra nene. Biacara ĩno ĩgiĩ thũgũrĩ ya thumu tũratarĩria mwandĩki wa mohoro kuma kaunti ya Kirinyaga Boni Thuku. Onjoria maugĩte atĩ kuona atĩ arĩmi aingĩ nĩ moete kanya gaka ga kũringa kwa mbura na gwĩtĩkĩra kũhanda na thumu ũyũ, biacara ĩno nĩ ĩreka wega mahinda-inĩ maya. Thumu ũyũ wa mbũri umaga matũra-inĩ ma Laikipia na arĩmi aingĩ nĩ makoragwo mawĩhokete na tarĩu mbura ĩthiĩte na mbere na kura. Aingĩ makoya kanya gaka kũhũthĩra rĩrĩa marahanda. Kabinda gaka mbura nĩ bodo macenjagĩria mũno nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maravanda no musimu wa riũa andũ nĩ magwagwaga. Bucket ĩmwe nĩ 50 na thĩinĩ wa ngunia nĩ ngwĩkĩra bucket o kuma bucket 9 so ndĩngĩka totos ya bucket nĩ ikwinga bucket 9 kwa ngwenderetie na 450 nĩ ndarĩte nginya mbeca cia ngunia so ndĩngĩona ngĩbibinya ndĩngĩtika kũbibinya customer. Martin Kinyua nĩ mwonjoria wa thumu agatarĩria atĩ thũgũrĩ ĩno nĩ cenjetie kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura ĩringĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mĩmera ĩrĩa ĩrahũthĩra thumu ũyũ wa mbũri. Arĩmi aingĩ nĩ maraprefer kũrĩma na thumu ona gũkĩra gũthiĩ nduka na kuona nginya mĩmera nĩ ĩrandu wega kuona yani mĩmera ta kawa andũ nĩ marekĩra kawa thumu ũyũ na gakagĩrĩra makĩria na kũrĩma nginya horticulture nyanya mboga arĩmi aingĩ nĩ marakenera thumu ũyũ. Kinyua arauga atĩ mahinda-inĩ marĩa mwena wa Laikipia wagĩa ngaheha nĩ makoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa kũgĩra thumu ũyũ amu rori ciao nĩ iremagwo nĩ kũingĩra matũra-inĩ ma Laikipia. Leonard Buthia ũrĩa nĩ mũrĩmi ũhũthagĩra thumu ũyũ augĩte atĩ mendete kũhũthĩra makĩria thumu ũyũ wa mbũri ũrĩmi-inĩ wao nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte.
na thumu uyu niko ndereirwo ungirwa wa mburi ukoragwo mwega muno wa wona witirira mumera wa banda ugu ni upikaga nebenya muno wicoka wathianga wikire tagacieni ukona mumera ucio na utaikira thumu ungi ni wa wigetha riu ndurite ndwigurite na ndona mabitia mau kumana na mbura nene rirathi na mbere kura guku bururi-ini onjoria a thumu mwena wa Kutus riu marauga kaoneke ruite makiria ni undu wa arimi gukorwo magiuka kugura thumu uyu handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Thengi muno Boni ni riboti yo kuma Kirinyaga tutwikane uguo nginya kuria kaunti ya Nyeri. Thengia wa gicigo kia ubunge gia Kieni kugumiro ni unyihu iri ni undu wa wagi wa mbura kwa hinda iraya. Arimi na onjoria thoko-ini ya Chaka ni makenereire itua ria thirikari ria kweheria mikana ya kuma nja utuku makiuga biacara ni yarahukite na gikiro kinene. Martin Munene ena horo makiria. Mihang'o ya wonjoria thoko-ini ya Chaka irathie na mbere o ta mutugo na kuringana na huri biacara thoko-ini ino biacara ni yarahukite na gikiro kana huri biacara thoko-ini ino biacara ni yarahukite na gikiro kinene kuma riria thirikari yaregeririe watho wa kafyu makiuga ona thengia wa Kieni kwaga kwamukira mbura ya kuigana thogora wa irio ni wabatirite kuri andu aria mahuraga biacara nini aria mahinguraga mathaa macio ma hwaini na ni marakoretwo mahinyĩrĩrĩka muno no ni tondu wa kafyu kwehutio ri ni makugĩa na chance ya kuhura biacara tondu kwe mundu umagira wira mathaa ma hwaini na umira mathaa macio ma hwaini ni ri hanyukira gitunguru kabanda-ini kau mathaa ma thaa 2 ni ri hanyukira nyanya kabanda kau mathaa ma thaa 3 koguo kafyu kwehutio ni party imwe ya guthondeka biacara no ona gukiri uguo onjoria aya ni marateta ni undu wa kuongerereka gwa thogora wa muturire makiuga indo nyingi iria ciendagio duka-ini itiragurika taru ngithie mwena-ini wa gitunguru price yakio mieri ino gitigia kwa ikinya bei iria ikoretwo riu ikuo thaa ici tondu bei ya gitunguru thaa ici thiini wa mugunda ni ciringi 50 hari murimi na koguo kiongererwo cost cingi tondu nikipakagwo nikirutagirwo wira thiini wa mugunda nigetha gakinya gutuika ni gakinyira murei cost iyo gathia hakuyo ciringi 60 koguo gitunguru yakwa kiena thogora uri iguru muno ungithie mwena-ini wa nyanya theci na matagwithaguitherie indo tondu indo ni haicu muno andu ni marambĩrĩria gucoka normal to their life to their business life but the peak is very very low tondu ni urakora mutimia agikwira tariu nie tondu no aigua ni ndeithagia ciana cia cukuru mutimia aroka kanjira ni ne nyendagia thoko no ni ndiratinda muthenya mugima itare ndirendia kindu onjoria aya ni moritie thirikari ya kaunti kumekirira ifao barabara-ini cia kuonania haria thoko iri kuona kuma mathaa ma barabara-ini aguri ni manyihire kuma ria twokire guku ni tuonete cenji gukira uria turari kuria ndoro-ini na tucokeirie ngatho thirikari ya Uhuru Kenyatta ona utuika thoko ino njeru ri tutiakireirwo kirubau ya kuonania kuria thoko iri koguo na muhetukia agiuka ri auga thoko ni guthama yathamire biacara itu ni njega tungiriringithanio na riria twatura kuria ndoro-ini no thirikari itu ni bataire itwande bataire nigetha tumenyeke haria turi handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene. Martin Munene. Kuri na timu njeru ya airetu ya mubira wa ikafu niguo netball iria yajiririo gicigo-ini kia ubunge gia Kirinyaga ya gatagati ikirugamirwo ni mubunge wa gicigo gikiukaine ta John Munene Wambugu. Kuringana na airetu ameba timu ino marauga ni makenetio ni mweke uyu na ni mahetwo mweke wa kuonjoria ta na kuona makoretwo makienda guthaka mubira uyu indi makaga kumanyitirira mubira uyu uria amwe matura-ini metaga wa shukushuku ndukoretwo ukihimbirio na njira nene kumana na wagi wa iharo na timu kwaga uhoti na riu timu cia airetu cia Kirinyaga ya gatagati igukorwo igitungana na guthima na hinya riu tugukorwo tukibura mubira uyu retwa netball aya arafu ni tura hope ni tura no teithie mbegu njete tondu tariu angituburithia mubira tocio tuthie fa ni turionaga kanyamu oni ithu tukabota kuguna micii itu na tukaguna twana twitu
Nĩ tũratanya gũkorwo tũkĩthiĩ mbere makiria ya bau tũrĩ tuna mwezi mwa tũnyitĩte njara nĩ tũgũkinya barĩa tũrenda. Koguo twambie gutanya everyone tuthoreke kibaro kiega na gukanyeki-ini riri kia Mukinduri Mutira ni gia kia Maina Kiruguya ni kia Wigiri na Inoi ni kibaro kia Thaita. Twamba twarikanira na timu na nginya thaki maroiga uguo twambe tuthondeke icio ciathira ici ingĩ ciothe nacio twambie guthondeka. Na tugicokereria umuthi turataukirwo iguru ria njira cia kwigitira riria kwagia na mwaraho wa mai kana matuika. Nĩ wĩrĩrĩrie kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa Nakuru City, igithia thĩinĩ wa Havana Estate, Naikuru na ciringi 599.